kanendo kamurata Nindo imathe cia kuraya Mithori maria wanarira Murata ni macoke kiongo Murata wakwa yukia ngeithi Gikombe giaku nindanyuira Mithori ona kigireko Peke matwike kirathimo DK wa Maria. Thank you so much, DK wa Maria kamogoda-ini ka mahwa mitambo-ini ya kameme tugicanjamukana nie njitagwo Baby Top aye ni uthamire sorry ni ukire ende mwana uyu ungi kwiriirie dada njugire atiriri ketikana ge sister oh yes ine we ruwe we ke big sis kana ge small sis no thi urage kwira ke muthieu mokoru wenda kuga ni big brother ai nyumwe na ngoni uthio uyu uri yes ni kure no kurura gukunjura utu mundu mandiragereire irari gwa gukura niki akihende na miaka 24 I know oni uroneka ndathiaga jeshi na miaka 50 at least just for but anywho nedakena muno muthenya umuthi nitugukorwo twina ndagitari Chef Gathemba twina ndagitari ni agukorwo agitutwara wega no mbere yo ni njui na andu eri uroiga meka meme-ini kana mitambo-ini no ya FB ni ndagikorora gwakwa ndero ndire data ndire bedos no tuingire ni Tamanjex wa thitima araiga beba araiga ni mwaki ngaho haria Kayore Zanaki na tutirakuona nduru rasetwo wega cati no tutingienda yurure ino ri riu nuranyona ni beta riu ndikuoi ndona haha twina mundu gwitwo Philip Kamazima one can
One Farm 10 Trees Initiative in Kenya. Ocio aretwo uguo. Rĩu nĩ rĩtwa? Aretwo one farmer 10 trees initiative in Kenya. Aiga Muthoni baby top. At those colors are crashing ciakwa. Ciaku. Tijoru. Ciaku nĩ irakuhani wega. No nĩ ũguo akanjĩra atĩrĩrĩ na ũnjĩtĩrie trees please. Haya mũndũ ũgũkĩona FB one farmer 10 trees initiative Kenya amũikĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtĩ igana ũna. Akĩhande tondũ nĩguo bũrũri ũrendwo. Ũrerwo ũikare ũcete ũko na gũkũ. Hau nĩ ũranyona? Oh yes. Hau. Sarah Njoroge. Nĩ wamwona? Nĩ ndona nginya Marian Thuo. Mushiri the Carpenter. Sarah Njoroge. Oirimu wa Kago. Dennis Karaoke. Roger wa Meat. Mushiri Carpenter. John Shege John. Lady Mwangi. Alicia Bianca. Philip Kamazi Mawankan. Wairimu wa Kago. Dennis Karaoke. Samuel Kigamba Mwene Ngararig. Maina Fudi wa Jeans. Esther Mureithi. Gashosho Kanyox. John Jaramba. Maina Fudi wa Jeans oshidako na Esther Mureithi. Nona Mureithi? Ndona nginya mithamo wa Dudu. Na John Ijaraba. Ndona nginya gikonyo wa thoko ya Kayore. Chris Paul Masazu. Ndona nginya mundu gwitwo Honorable Sarafina Kenya Jui Darugo Ward. Ona Jimmy wa stage ya the Degua haria Kiambu Road. Ndona Anika Deya. Kenyatta Road. Jimmy wa boda. Anakuanga maka na meno za chuma. Atia. Na bling na pete. Ocio mekira kwa guo nĩ matitumagia. Nĩ motha onwo. Msoreda kurumaka. Na kwenda arĩrie rĩrĩ. Hena kĩndereba nduthĩtwo Tony. Akoragwo harĩa Charina. Tony magego mau make no mekĩrĩke wega biũ. Angĩcemania na ũyũ amuonie. We nĩ akoragwo ekĩrĩte. Ekĩra ibati we nice. No akorwo ekĩrĩte foiro. Na no nyende mateithie Stano wa nduthi. Cokuagĩra arĩa boys. Stano-rĩ. Goro. Uriga ndithu yake karanyua maguta. Na ndio no nduthi arakuwa tari angĩ. Uriga nduthi ya Stano kaĩ hũthagĩra maguta ma jeti. Nĩ goro. Stacy Gĩcarũ arauga atĩrĩrĩ. I love that outfit. Watching you guys from Japan. Japan magĩithanagia gĩthweri kĩũndũ Changtuan. Changtuan. Muraya MCA wa Naivasha nĩ akũgeithia. Ndaithĩka mũno Muraya. No rĩu Mwangi wa Mũrathe na wake nĩ ũmwe. Harĩa tũkarũgama twatigire kĩrima 2 years ago. Harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama rĩu Friday. Kĩrima we kĩraihu kĩngĩrindwo andũ 15 if not 20. Kĩrima kĩu rĩ gĩtigĩthingwo na nĩ gĩakanjwo na rĩu no tũrutĩre wĩra mwega. Kana gĩgĩthondekwo gĩtuĩke rĩrĩ itangi. Mwangi wa Muraya MCA erwo nĩ andũ ogĩ atũthikĩre irima rĩu nĩgetha rĩu tũgakorwo tũkĩmũjenga na mũtu wa ngano. Nĩ tuoka hau Friday rĩ. Na nĩ MCA ndĩraigua mashuhuri kuma Naivasha. Ũguo nĩ maũndũ ma nĩ amoĩ. Nĩ athinga irima. No gũgĩthiĩ ũguo agakorwo na kaũndũ kau ga gũgĩkururia tax fire. Na mũrĩ wa Ebenezer PK wa Mso. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Keba Kinyozi aratwĩra matweteire mũno Naivasha. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Country Girl. Yes. Morena Delan Keba Kinyozi. Wote tutakuwa nao siku ya Friday. Nĩ arĩa maratwĩrora gũkũ ũguo Kameme FM live. Arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa matarahota gũtũthikĩrĩria, God bless you so much. Reke tũrĩhe mbiru ĩmwe nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo agĩũka. Na nĩ wega gũkwĩra Joy Millers mena mũtu wa ngano ũĩkaine ta Raha Premium Home Baking Wheat Flour. No wanjirie no wa ngano. Chapo. No wakuruga chapo. Mikado. Migaragario. Keki. Kaimati. Mkate. Mkorogo. Ndagaria gwethona ni kindu kirugagwo na mũtu wa ngano. Queen cake. Donut. Na ile ciara audio gũcikari hau gatagati. Kaimati. Uga kĩngĩ kirugagwo na mũtu. Tuone. Ona kũrinda ngũkũ ũguo kameikia kũu maguta-inĩ. Haya rĩu nĩ niĩ. Ngumu rĩu nĩwe. Mũkonye. Rĩu nĩ Thigoji. Rĩu nĩwe. Kandazi katoto. Samosa. Ndio rĩu. Meat teacher. Gria, meat rolls. Cupcakes. Plate cakes.
icio ciothe tugakorwo tugikurugira we ugakorwo we Naivasha na matora maria marigiceirie tumagaretio ni Joy Millers Limited athe ya mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour Fortified Multipurpose Baking Flour wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe thogora mwega tatuma kigora ha onjere ni kuthiete kugorokaga mutu ucio nigetha tumahurire thimu to make sure andu acio mena guo tatwire niku 20014 na tukuhe mbiro ngima ya mutu ni undu wa gutwira tu niko kuguthiete okaga Jackie matare maratwara mutu mena director na gasone family ni kujengana ndakora ni tugakorwo na karaiko rajira Friday ri getha gya ngima tiko gae tuinagira haria ithuĩ tukeka na maziwarara acokio muno ni ugali na matumbo wacokio mwena uyu ungi riu tweherere riu indo cia nda ukamwona uyu ungi ugali na kaigagio na kaigagio getagwo atiriri na kibaruhia imondo gizzards tutakuweko na no tugakorwo na mitwe ya mburi ni tugakorwo na mutu wa gukwenderia we urenda go stock mutu uta kanini na supermarket icio iretwa chawa wote na kuria kwa Rashid no ni wega gukwira ati family ni kukujenga urarigwo na mana tugoka guku kwenderio mutu bei ya kuheo tondu wa kirubani agatwaririria muno makiria na ndire na kanyamu ino ni nduka ona ndirahota kugura nginya tari imagine ora metone go stock tari go stock tari ukamenya ti kwega ti kwega tondu manyeru urite stock urarigwo waruta biaku riu ugathi bengi-ini ya Family Bank ukaranirie nao turerirwo ni top no akirumba wa kameme ya no murata wa chef Gathemba toka goko tumwire turenda mbeca cia kwandandura biacara citu na to uguo aratwira atiriri nie angikorwo ndeithagia njukiri na niguo ndina ukimwingiri nginya riu twaruta kiu kingi no tunengere wa gathigara ndwikana ni aka miratina riu ni ukunyonia nginya onjoria a biacara ingi nyingi nyanda ndure ogunyithanio riu na andu na thoko cia mawira mutumia ucio ni aratutariirie na njira nene muno na aratwira honge ni 93 tuke guku na mundeithie na mutikanjitie cucu ati tucurie guku na mutikondaha na ni mukundeithia na mucoke mungombere Family Bank magakwira relax no kwetu duty can I give you some water, some coffee, some cappuccino, some mocha, some latte, some malindi molish kutukora kwa ule diada kunywa ti okahoerwo fegi derego ne do bia ora na beno 0703 kuria ni Naivasha no kendiwo mtondo ndaigwa wina ngaragu nyingi muno 0703 095 445 0703 095 445 ndageke mwe super draw na ke producer atureherere gitari ici na nikoragwo njithiritie reke nyitirire mwaro mwena uyu eno ndakuria ni thoko njeru chua eno eretwo super draw na kumithaka muthenya wa muthi urabatara kuhinya *675# ucoke ucagure super draw ucagure kirio kwenda thini wa super draw kwina nduthi kwina thimu kwina karabiceni na eno to karabiceni ni ya 55 inch 4K na kwina ciringi 200 mbeca farifari Rafo ticket ni kuma ciringi 20 30 na 40 ikuringana na kiro yake nda kugurira Rafo ticket draw irekwo anytime ithaa o riothe kuringana na haria Rafo ciathirira ogwo ikoro ukwendaga nduthi na Rafo ciathira thaa ici draw igekwo okoro ni namba ticket yaku yaingira we ukainuka na nduthi hau ndukihinya *675# ucoke ucagure super draw maundu magoka muzuri na we urenda credo riu no hote kugura airtime ya network yothe ugitumira credo faster ni uhuthu hihinya *264# ugure credo ya Airtel, Safaricom na Telcom ona wina fuliza wina credo faster no ugure airtime irio kwenda ithaa o riothe uri o hari ori kuri namba irio kwenda urahura *264# ugitumira line yaku ya Safaricom, Airtel kana Telcom. Option number 5 gacagura option number 5 bemwe igere ithatu inya ithano ugetio promo code ikira kiugo kameme K4 kirumba A4 apple meme ugacoka rikuma hawekera pin yaku weterere kirio kugura kandi okugura
wongererwo bacici ya 3%. Ogo okona igana rĩu kinyira igana rĩa 3. Very good. Ano ciringi 3 nĩ ũkũhũra ndagĩka nyingĩ biũ. Ni o ndagĩka kĩrĩa bob. Taruni ĩko kũhũragĩra njigĩte karaha gakũrenga rĩ. Ciringi 3 gwĩkwarĩria proper. Nĩkinyĩte ndagĩka 3. Rĩu maũndũ maku magakorwo memega angĩkorwo nĩ wĩkĩte ũguo ndũmĩra SMS ĩrĩa ũcokeirie kuma gwa Credo Faster ngorwo ngĩgũtuga andũ ana o mũndũ na 1000 Kenya shillings. Ndagĩtarĩ haha thaa 5 na ndagĩka 33 tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mother Okamenyithio ni Prisco Africa. Thika Groove Chania Phase 2. 8th acre ni 2.95 million. Quarter acre ni 5.8 million. Half acre ni 10.2 million. Tohorere Zibo 0711 082 307. Prisco Africa. Thika Groove Chania, where serenity meets luxury. Hora super draw nĩgetha twĩngĩre ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Yes, na ihenya gũthaka super draw ũrabatara kũhihinya *675# ũcoke ũcagũre super draw ũcoke ũcagũre kĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka nduthi thimũ TV na ciringi 200 mbeca baribari ũgũra rabo ticket yaku kuma ciringi 20 o ũguo tu weterere draw ĩkuona ĩreko ithaa o rĩothe ũguo no wĩhotanĩre anytime nĩ *675# ũcoke ũcagũre super draw. Na ũrahotana by the way kuma mbeca cigana? Gũkũ na nginya ciringi 200 mbeca baribari no nĩ rafu ũragũra na rafu nĩ ũgũra maita maingĩ biũ ũrĩa ũkwenda nĩgetha rĩrĩa draw ĩrĩkuo rĩ rĩtũra kũrĩ kona rĩrĩa umĩra mathaa marĩa maingĩ biũ. Very good. Yes. Thank you so much. Gokone gwa kameme kayo ka mwingi ni ngatho wora turorera live on Facebook the handle ya Roma wora tuthikiriria gwa kameme. Asante sana na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Kirumba na niĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. Chef, yes. Muthenya wa muthi athuri ni magukorwo magiteitheka muno. Ni tuthiaga uguo tukamarekereria kidogo. No athuri mani magibanga kidogo. Ni turiganagira. No turathi turacemania na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Muigai wa Mararo. Ndagĩtarĩ Muigai wa Mararo ni arĩa twĩtaga urologist, ni agũtarĩria na Gĩkũyũ. Rĩu aranjĩra we urehaga gynecologist miaka yothe, karehe dentist miaka yothe, ona hau nĩ mũrathondekwo magego. Karehe mathĩna mada metagwo atĩa? Dadarist, ukarehe detoxologist, ukarehe rĩu ngarehe rĩu achiona nutritionist. Yes. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa prostate na njĩra nene, prostate enlargement na njĩra nene, na cancer rĩu ya njĩra ĩyo kana raini icio cia rĩgĩtarĩ. Yes. Twakũrehera ndagĩtarĩ wĩtagwo Muigai wa Mararo. Ina igatumia matikamwĩrorere tondũ rĩu thĩna wa macambĩki rĩu ta Ciro wa Uhuru Market na mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa Naivas kubwa Joanshi. Rĩu maũndũ marĩa nje kwandĩka haha ona matirathikĩrĩria rĩu kaje kuga the shirt is good, he knows. Mambia rĩu kũrora maitho make na rĩu kũmũharaci tondũ nĩ mwerũ. Rĩu he's tall. Mone shirt. You stop it. The shirt is wow. Flowery. Even the face not is very wow. I love the buttons. The buttons they disable your dress. And your goggles. Cause I buy nginya nĩ surgeon. Can you surge me? Rĩu maũndũ disclaimer tuoka kwaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na rĩu don't harass our guest. Aiviri ni Wairimu ndĩrakwĩra nginya ngĩmena kũrĩa Qatar metagwo Beatrice Karis na Ciro wa Mũcai. Rĩu wĩra ũcio nĩ wa thutha wa thaa 8. Tuoka maũndũ serious, don't sabotage our gentlemen arĩa magũkorwo magĩteithĩka mũthenya wa ũmũthĩ. We want to listen and get help. Oh yes. Yes. So tikwenda obstruction and distractions. Very good. Ndagĩtarĩ ũhoro waku? Thank you muno ndina uru. Ndĩrenda kuhĩrĩrio kamero gaku nĩgetha ũmũthĩ athuri nĩ magũteithĩka. Ũmũthĩ athuri maroiga mũndũ no top nĩ atwĩciria na gĩcira kĩnene. Koguo karibu sana ndagĩtarĩ Muigai wa Mararo, kwanyu nĩ kwega? Tuti na uru. Turi na thayu. Yes. Ndũĩrĩ ona nĩ ngwambĩte gwĩciria Gĩkũyũ kĩahota ona kwaga kuma. Ndũĩ anake nao nĩ maregire kwaria Gĩkũyũ mũno, maugaga especially athomu. Maugaga you guy my guy. You guy my guy.
Thiri ithuĩ twĩkuo thikũ ici nĩ Gĩkũyũ. You guy my guy. Andũ metagwo Kamau wa Mũtĩ. Rĩu we nĩ watũteithia mũno na tũgatĩka mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe gũkũ studio gũkũ nĩguo gwa Kameme. Karibu sana. Nĩ ngoretwo ngwethete we gwa kahinda. Ndeciria kuma we last year. Nĩ ũnjarangĩtie. Ndĩrakora rĩu nayo queue ya athuri nĩ ũramarigita na njĩra njega. We na no amethina wa kunjetha na makinya ta thia. Nĩ ndakũnyitũkia. Nĩ wajitukia. Ndakũnyitũkia tondũ no nginya wĩikare haha warĩrie thĩ ng'ima. Athuri na niĩ nĩ ngĩrĩ baba witũ, nĩ ndĩ Kĩrumba witũ, nĩ ndĩ Gideon witũ, nĩ ndĩ cousins ciakwa na mayangos metagwa baba Ngugi na baba Mwangi. Nĩ marĩ kadirĩ ga gũthiĩ thibitarĩ mũno. Mũno. Na nĩ athuri othe. Ndĩreciria nawe wĩ ndagĩtarĩ no gĩa kadirĩ ũgakiuga rĩu nĩ ngwĩthikĩrĩria. Nĩ tũracenjia. Nĩ mũracenjia. No athuri kidogo ngũcia nĩkĩo makuaga na ihenya gũkĩra atumia tondũ matiendaga gũthiĩ thibitarĩ. Marathirĩria kũhĩtanire. Mathiarĩria gũthũkire. No niĩ ngeciria no ngakwaga gũtaũkwo wega. Kana kũmaĩrĩria ũguo. Nĩ kũmaĩrĩria tondũ makiugaga tũrĩ athuri maũndũ. Nĩ athuri. We can handle this. Mararwa nginya na prostate me nyũmba. Wakamwĩra mokire kwĩ athuri akĩama. Gũthũkĩte gũthũka. No tũtigwĩtĩkĩra kuma rĩu hĩndĩ ciothe. No nginya tũka make sure nĩ twakũhĩnga rĩmwe mweri ona tũngĩhota maita merĩ mweri nawe wĩtĩkĩre. Yes. To nĩ njũĩ nawe nĩ gũkorwo wĩ very busy ũkanjĩra rĩmwe wĩ thieta werenga ndĩ thieta werenga ndĩkũ. Koguo geithia mũthikĩrĩria nĩgetha akorwo wa gũteithĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Njĩtagwo Muigai wa Mararo. Yes. Na ndĩ ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo kana consultant urologist. Yes. Urologist nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnja nĩ surgeon. Metagwo urosurgeons. Yes. Na tũthondekaga mathĩna mothe makoniĩ njĩra ya mathugumo kuma higo. Tarĩu mũthoni ũngĩenda kuga atĩ we higo yaku nĩ ũkwenda kũhe chef hau nĩ ngũka ndĩmĩrute. Na twamenyeire ndĩrarĩ na ikuru kũndiru na mũndũ wĩna thĩna wa higo. Ta imagine ithe na mũriũ. Magakorwo mena thĩna ũcio. Hau hena thĩna mũno. No Ngai nĩ akũmateithia. Koguo rĩu we nĩ ũndiraga na ũhoro ũyũ. Na ngũgĩkũhe namba ya kĩaria na baba wao nĩgetha rĩrĩ ũkĩmonie timu it's not a big deal. Marehetwo nĩ tũkũmatarĩria ũrĩa gũthiaga. Very good. Menda gũkĩheana higo mũrũ akĩhe ithe higo rĩ. Nĩkĩo twĩ haha. Aya rĩ gũtirĩ ũngĩheana. Nĩ akũheo. Othe mena kidney failure. Tũgũkĩmacarĩria andũ mangĩmahe. Oh yes, donors. Donors. Koguo we wanjagia na kũruta mũndũ ũrĩa dona. Noka ndũĩ tũrĩ tũmaũndũ tũnini. Atĩ? Rĩu tũgaikũrũka. Ũngĩkorwo rĩu wĩna kahiga harĩa higo-inĩ. Kidney stones. Tũgathiĩ tũgaciruta. Na tekinoronjĩ cia kĩrĩu thikũ icio tũratũtinangagia. Ũgakorwo na ironda na ndigi na ndũ na rũtumo. Ũgaikũrũka ũguo ũgakinya thũngĩ. Maũndũ macio mothe nĩ tũthondekaga. Ciana igakorwo atĩ mbegũ citikũrũkĩte wega. Kana njĩra ya mathugumo ĩrahingũkĩranga mwena ngana kũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũthondekaga. Basically urologist rĩ. Anjĩrĩirie harĩa higo. Aikũrũkĩte na ti ndagĩtarĩ wa athuri. Yes. Tondũ wakĩona githĩ ona ndũkĩra higo. Ndĩ na higo. Githĩ ndĩ na thũngĩ. Na ndĩ na kahĩ. Githĩ na njĩra ya mathugumo. Na ndĩ na kahĩ kanini kangĩteithĩka. Bas. Koguo tũthondekaga athuri, atumia na ciana. Rĩu ithuĩ tũreherera harĩa ha prostate. So we are not female gynecologists. Wow. Yes. Hey. Atoiga kwanza ha higo kau no kaundu ga kũndiru ndagĩka ithatũ kahinga. Mũndũ tũnini. Ũkoragwo thibitarĩ irĩkũ ũingĩraga kũna gũtwenji hau nĩgetha tũcoke tũrore kĩrĩa tũrarora mũthenya ũmũthĩ. Ndutaga wĩra kũndũ kũingĩ in private. Yes. Ngoragwo na office harĩa mwena wa Upper Hill. Rĩu ũngĩũka hau ũnyone rĩ kũringana nawe ũrenda gũthiĩ na kũrĩ ũrenda gũthondekerwo kũrĩ. For example ũrenda gũthondekerwo thibitarĩ ĩrĩkũ gũtonya for example. For example ũrenda gũthiĩ Nairobi Hospital, Optic, Metropolitan, AR, wherever. Ona wenda ũrenda gũthondekerwo na ũguo Murang'a tũthibitarĩ tũnini kũringana na mũhuko waku ũkinyĩte atĩa. Bas. Gũtirĩ thibitarĩ ũtatonyaga. Tũgũthondeka. Wow. Reke tũkĩrore ũhoro wa prostate enlargement and cancer tondũ twakĩmenya rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa tũrakĩdeal nake mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Rĩu rĩ ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa muthiori. Tũmenye muthiori nĩ kĩ? Muthiori nĩguo prostate. Yes. Tũcoke twarie ũhoro wa specifically ũhoro wa cancer ya muthiori. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twarie ũhoro wa cancer ya muthiori nĩ tondũ mweri ũyũ wa September rĩ kana mweri ũyũ wa kenda rĩ wĩtagwo Prostate Cancer Awareness Month. Atĩ nĩguo mweri ũrĩa twagĩrĩire kũhamacica andũ makorwo makĩmenya ũhoro wa kĩ wa muthiori na cancer ĩno ya muthiori. Wow, what a coincidence. Yes. Na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Very good. Maũndũ macio. Koguo prostate nĩ muthiori.
prostate ni muthiori na muthiori ri ni ngai utiri mundu rumio tari ngai ona chef hau ena prostate ona kana gaka karia gaciarwo muthi kena prostate kana muthiori na ni ngai koragwo hari athe wa thungi ya mathugumo now uria thungi wira wa muthiori ri ni kuhe irio nona mbegu cia mundu rume hindi iroima ni ciheaga irio okay nenda cia kiuma ru cina hinya ikahota guthambira wega ucio niguo wira wa muthiori no makiria moguo ri njira ya mathugumo ri igera gatagati-ini ka muthiori koguo kungihani kondu wothe ura affect muthiori uyu ri sana affectaga mathugumo koguo uria kumenya ati wina thina wa muthiori ri ukumenya na mathugumo tondu njira ya mathugumo igera gatagati ka muthiori ucio so he maundu maigana na mangihanika he muthiori wa mbere muthiori no ugie bacteria no ugie infection na wagia infection ri thina ucio tuwitaga prostatitis okay ti common ti undu ukoragwo wi common muno undu uria ungi uhanikaga ri ni ati muthiori ni unenehaga uria turathi tugikuraga arumi othe muthiori ni unenehaga that is normal okay ucio ni undu wa kawaida muthiori kuneneha ni undu wa kawaida koguo ucio ti murimu no tori ithuothe tukagia mbui koguo nona kugia mbui ti murimu koguo ti ni urwarire koguo kugia muthiori kuneneha ti murimu koguo athuri ngoretwo ngiona athuri magithina haha nja athi ni undu wa ni araturwo ni ndahurwo mbicero hi na muthiori waku ni unenehete akamaka muno agoka kanjira ndagitari ndirahurirwo mbicero ndero muthiori ni munene no that is not a disease ucio ti murimu ucio ni undu wa kawaida muthiori kuneneha no muthiori ucio ungireneha uhinge mathugumo ri hau hagoka ki thina koguo ndirabatara muthikiriria atofautishe hau muno ati muthiori kuneneha ati undu wa ti murimu that is a normal thing toria ru nie ungiona ni ndiragia kaharo guo na ndi sawa ndungithie uge ni ndiragia kwenda gitari ndimwire hi ni ona ndiragire kihara athondeka asa undu uria ungi hanikaga ri ni ati muthiori no ugie cancer hari athuri anana umwe wao ni akagia cancer ya muthiori ate hari athuri anana umwe wao ni akagia cancer ya muthiori hari athuri 36 umwe wao ni agakua ni undu wa cancer ya muthiori niyo cancer iri nyitaga athuri aria aingi muno thini wa Kenya nikio turariria uhoro uyu na gicunji kinene muno kia athuri gicunji kia 75 hari 75% gia athuri aria mokaga na cancer ya muthiori mokaga murimu ucio uthiite muno wi stage 3 kana stage 4 no nikio turariria ki uhoro uyu umuthi turenda kugarura uhoro ucio rugano ru tuge 75% maroka me stage 1 na stage 2 tondu moka stage 1 na stage 2 no ni magutharwo ni tuguthondeka wi cure cure. We are talking about cure in stage 100%. Wow. No, we come stage 3 na stage 4, then we don't talk about cure. Tutigeri uhoro akwa. Hau ni uhoro ki? Uhoro ri. Yes. Tajira tiriri. He, niki gikosaga enlargement ino. Riu ri, twambiri uhoro wa kuneneha kuiba kwa muthiori uyu ri. Muthiori unenehaga ni undu wa miaka. Okay? Kawaida. Undu wa miaka turi muthiori thia gukinenehaga na ni ucio ni undu wa kawaida ni kuri andu angina makona family history ati baba wao brother cia all the maina thina wa mithiori na moka makigia thina ucio wa mithiori ithia gikinenehaga gia na history ya kwanyu gia na history ya kwanyu the fact that we are African andu agothi njiru ithuothe mithiori itu nenehaga gukira andu aria angi okay koguo macio nimo mathina maria mekaga atia marehaga thina ucio na ru kuri andu angina matumaga mathina macio ri manenane nehe makeria mundu gucagia thigara mundu gukoragwo na murimu wa sukari tamacokerere hau kwanja na niguo ithuĩ turuga ni style ino style tene kirathi kwanja thiku ici na matiragu cia thigara vape mara kindu gitagwo vape na indo ingi cietagwo velo cio na cigar na shisha cio cina kindu gitagwo nicotine that is the basic thing primary ni ati cio cina nicotine thigara icio ciothe nayo niwe ithukagia maundu macio mothe koguo ndukaugia ati ni kirathi ati ni style ati inyue ni inyue mwikuo ni go vape akandui twiha tumweteira tukumurihia goro muno mwetereire tondu ni uretwara irima wethi na mbere gucigucia no irima no uri ureka atia urenjera ati ni kirathi tugukorwo ha tugwetereire na kirathi kindu karirikana riu ri macio ni maundu maria matumaki muthiori ucio wike atia unenehe ukatrigger
na muthiori wanene hari umenyaga ati muthiori waku ni wanene hari yes dalili dalili no rikanda kwira njira ya mathugumo igeraga haria gatagati ka muthiori uyu koguo kiria gikaga ni atiriri muthiori wanene hari ukunderagia njira iria ya mathugumo na njira iria ya mathugumo na ya kundera ri uthiari ugakora mathugumo maku ri ndungihota guikia hanene na ungiuria chef hau no ukorwa kwiraga meihi mathi ya gucindana no ngikie mathugumo kuraihu muno ate makaya na rainbow bas tabukabura no ngikia kuria kunene muno no riu thai icio ukoraga macio mathugumo na matiri na hinya marite kwa hakuhi maragwa iratu-ini no nginya utaganure maguru wa utaganura kwa njokoro wina slippers ukuma uthi ugethambe maguru toro wethugumira Ngaiga athuri ni okire nä tå gå teithä ka baba kugia hinya kwaga hinya cioro ciuire mathugumo ndani nä å rigagwo batingihota guthimithia nä å rä a gå thå kire barumba mera tuminyirä twä ta tåguo kamwe gathiä kaskazini karia kangä kusini na kamwe karia kangä karorete South Africa rä u batikärä na hinya undu uria ungi ni ati wona athugumo kaigua mathugumo macio matirathira urathuguma no matirathira no arikanjira haria ni kunderire athuguma matirathira kuna ni maratigara na tondu ni maratigara ri koguo kaigua no nginya uthie maita maingi no nginya uguthuke maita maingi ringi wona athie kahinda ri ni mathugumo ita maramba gwiciria ni tukuma ika tutikuma ru kamba kurugama haria na ti constipation ti ta kioro giki kinene ni mathugumo maya ni ta mena hakiri cio marecia ni tukuma ka tutikuma mambia kuma maroma to drop tutata tunina nini macoka ringi makauma itinda hau riu yona ndungithie na thabari na ngari tondu wakirugamia ngari ri wathie haria gathaka-ini ukwamba uikara ndagika 5 mangigathira tondu marakiuma kamunyiri ni kanini gaceke marauma tutata okay andu aria angi nao ru utuku naguo matingikoma mokira maita 6 maita 8 tondu mathugumo maya matireka atia matiroima na matirathira aria angi ni kumatengeria ati ndungihota kunyitira mathugumo wa maigua tha ici utangiguthuka wakamwira uthio hingure nyororo iyo ni moimire koguo riu icio nicio dalili ciekaga atia irehaga maundu macio na mathugumo macio ona maikara hau ri riri na ringi mokaga makahinga makarega kuma ni njui muthoni wanatungana na athuri kuma makuite mubira kana katheta tondu mathugumo ni mahinganire magikirwo ki mubira ucio marutagwo matiroima na mangitigara hau ri ni mambagia gucoka na thutha no mathukie higo na ni njui ni njamanitie na andu mathukitie higo tu ni undu wa muthiori ukahinga mathugumo magathie mahingite macokete na thutha magathie makaimbia higo igatiga kuruta wira igakua koguo macio nimo maundu macio icio nicio dalili ciake cia thina uyu wa wimbo wa muthiori yes na nä gå kora society ä no tå raikara nä very toxic tondå å racemania na athuri we kana ona anake å kaigua må ndå ara make fun nä må thuri we nä thugumagä ra na ndå ramenya ä no nä å yå nä må thiori this is prostate by the å cio koragwo arä må rimå å guo å tä wigua akiuga atä nä arethugumä athiaga kä nugaga mathugumo ona ndangithie gucera ciana ciao macio mothe nä mathina na nä må rimå by the way na rä u rä thä na å rä a å kaga nä atä andå ona matiå atä o nä må rimå number 1 maugaga maya no mathina ma thuri nä gå kå ra nä guo moigaga atä å githä to thä na å rä a wa thuri wa gå kå ra matiå atä nä må rimå that is number 1 na number 2 ona matiå atä no mathondekwo na number 3 matiå ona nå ngä mathondeka tondå maigagwo må ciä mohagwo ndaipa na mä rä ngä ti bas ona matiabundaga ndaipa by the manä kagwo hau riå ata mä rä ngä ti athugumage hau akä å maga athugumage hau akä å maga yes na kiu nikio gitumi kiria kimwe giatumire thie gathomere uhoro aki uhoro uyu wa thina uyu wa njira ya mathugumo ni kuona athuri uria matecekete especially no ndo mathugumo maya investigations and treatment riu ri ugiuka na dalili ici ri wona twaguthikiriria ri tuguthikagiriria watwira mathina macio ni tugukorwo tukimenya kuringana na miaka yaku ri tondu ina history tondu ti thina gukora ati mundu wina miaka 40 na in fact ona ni hinya muno ukore mundu wina miaka 50 na gucoka na thina thina ucio koguo ni thina uranyita andu aku maringi miaka 55 mwambato ucio riu ungikorwo wina thina ucio wa mathugumo matiroima kana urakira muno urathuguma muno na wi munini wa miaka 45 gucoka na thiri we ti thina wa mathugumo tuko tukimenya ti thina wa muthiori most likely we ni thina wa njira ya mathugumo wika atia kuhingana kindu gukundera kwa njira ya mathugumo ndo githungu twitaga urethral structure koguo ni tumenya kuringa kijana ki na miaka yaku riu ngiuka na mathina macio ri undaririe ri he ithimi cigana na tuthimaga
wa mbere of course nituguthima mathugumo to make sure that ndwina infection ndwina bacteria handu wa kerĩ nitukuhura mbica itagwo ultrasound na nĩ mbica ũkũhũrĩrwo hau ũguo ya ta ndagĩka 15 ũguo wĩragwo we mũthethi ũnyue maĩ ihũria thũngĩ magoka magathima magakwĩra wethi ũthugume ũka magacokera itagwo ultrasound mbica ĩyo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ wa mbere prostate yaku igana atia inenehete kiwango kigana atia number 2 uratigia mathugumo maigana atia number 3 mathugumo uratigia ri ni mena effect na higo ciaku marindo marathukia higo ciaku maundu macio mothe ni matuteithagia muno after that ni tuthima hegithimi tuthimaga gia thakame gitagwo PSA na tukiariria ona twakinya tukiariria horo wa cancer ya muthiori PSA ni tuteithagia riri kumenya are we dealing with cancer or prostate enlargement. Twari horo wa cancer ya muthiori kana ũimbo wa muthiori. Icio nĩ indo igĩrĩ tofauti. Sana. Igũrũ na thĩ. Tondũ ndĩreciria athuri marathi makerwo mena prostate enlargement rĩu makauga nĩ ndakua. Maithe mamakaga mũno. Mamakaga mũno. Na he bata mũno wa tofautisha maundu maya meri gutauka maundu maya meri ati cancer tiguo ki ũimbo wa muthiori. No ukona ũimbo wa muthiori no korona cancer at the same time. Koguo nikio tuthimaga githimi kiriko giki gitagwo PSA. Ona twathima ũguo ri next ni guthondeka ni tukumenya atiri tuguthondeka atia kuringana na dalili ciaku ikinyite ha muthiori waku ukinyite ha ithimi kiu kiratwira ati tondu kuma hau ũguo ri ni tukumenya he maundu he njira igĩrĩ tu cia guthondeka ũimbo wa muthiori either ni dawa kana ni guthii thieta okay so andu aria aingi muno manyuaga dawa tumaheaga dawa andu aria aingi no hari aria nao mathiaga thieta na aria mathiaga thieta ni ariku kwi mundu ungioka tumuhe dawa thutha mĩeri 3 oke anjire ndagitari dawa ici iti undu irandeithia ndigwite change on emwe na wathima hatiri undu no na wathima there is no change na ni kuri andu tacio they don't respond dawa ici mateithagio na atia au kuri andu tacio kuri andu mokaga rita ria mbere guka uguo ri mathugumo ni mahinganite mena katheta ucio ni wathieta kuri andu angi nao mokaga rita ria mbere magiuka uguo ri higo ciao ni ciambitie kuimba nona acio ndungikambua ati ni dawa acio renda uthie uhingure njira iyo nigetha mathugumo magoka magoka maumite wega agathuguma wega ona twathondeka uguo tumathondekaga magathie mathuguma akona hinya haria no karima marenja makiruta kihuni uria mena force no ka make sure mathuguma cio ni mekate ni mauma ni marathira koguo matingithukia ki higo ciao kuri andu angi nao mokaga ati muthiori uyu waibire kinya haria thungi na kiambia kugia tumaundu tugio kiambia kinya kugia mahiga ni undu wa uimbo uyu wa muthiori makiambia kugia na infections stathiraga matura kumokaga ni undu mathithondekwo bacteria magithondekagwo bacteria acio ni andu agwika atia aguthithieta no acio angi othe ri tumathondeka naki na dawa twambagiria na dawa no twambie na dawa emwe no tukuhe dawa igiri turore uria ki murimu ucio ura respond aikorwo ni muni ura respond wega ni dawa ri andu aria ingi no matithiaga thieta no kuri there is a portion mokaga na ringi uratigia mathugumo maingi muno ni marathukia higo hau atikona compromise tondu ni ucagore higo ciaku kana uthie wiki atia tugathondeke muthiori uyu na muthiori tuthondekaga ri tene ri andu mathiaga thieta na ngwĩcia nikio giatumaga ona athuri matigetikire guthie thibitari tondu mathiaga magatemwo hahanda kuma mwena uyu wa right kinya mwena wa left tari kugia mwana tari cesarean macoka magekirwo mibaibu kuu meguikara nayo hakuhi wiki igiri thikũ ici tutimatemaga maundu ni macenjirie technology ni ciokire maundu meru ni mokira tumathomeire koguo thikũ ici twikiraga kamera wathie thieta ugathecwo gacindano ka mugongo twekiraga kamera njĩra-inĩ ya mathugumo kamera kau connected na TV rĩu hĩndĩ ĩyo tũrerorerwo TV tukaruta muthiori ucio na muthiori ucio tũrarutĩra ki o njĩra ĩyo ya mathugumo ukauma na ũka ũmũthĩ tũgũthondeka rũciũ uinuke ndũrĩ rũtumo handu ndũrĩ handu utemetwo ndũrĩ na kĩronda ndũrĩ na katheta wĩna ũrainuka nayo we no gũthuguma ũrathuguma wega ũrama minjio hau rĩu no acindane na kaĩga rĩu nĩ egũikara harĩa acindane na imwana na undu uria ungi naguo athuri makorwo metigĩrĩte nĩ atĩrĩrĩ meciragia hihi atĩ ona mathondeka ũguo rĩ mathugumo nĩ mekwambia kwĩruta aca briki cia mathugumo itihutagio handu undu wa kerĩ athuri meciragia hihi ona mathondeka ũguo rĩ hinya wao wa ũndũrũme nĩ ũgũthiĩ aca muthiori ndũrĩ handu ũrahutania na kĩ na hinya ũcio wa ũndũrũme right koguo he bata makamenya kĩ mathĩna macio mekuo na nĩ mathondekekaga ucio nĩ wĩmbo wa muthiori
Wow. He, tareke tuke betuigwe mohoro maria turareherwo. Kihanda Muigai ithaa riri. Ukireherwo ni I&M on the go app. Gutire kindu kigata gukurehera mundu muthomu ugugutwara wega riu ukaigua ai gaituturaga ku. Thirikari nio irahotomia utungata wa urigiti ni kwaga kwandika wira arigitani kiama ndagitari kuga acio na mangi maingi uka mundu gwitwo Dano Inaina no akigwa marigitari no murakiteta no ndiragiciria we wira-ini iria njega ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka Muigai ikihanda Muigai ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi. Wareherwo ni I&M on the go app. Hingura account na fegi ya I&M umuthi ucoke deposit ciringi 1,000 wongererwo ciringi 10,000 hau. Fegi ya I&M Bank ni maratuga o mundu wa igana rimwe uri ukuhingura account nao acoke iye ciringi 1,000. Ndeto njega makiria egie I&M Bank ni ati utuma mbeca kuma account yaku guthie M-Pesa kana Airtel Money ni free. Wihike download I&M on the go app kuma Google Play Store kana App Store ya thimo yaku uhingure account umuthi wikire bia wongererwo. Ugikorwo na smartphone hihinya *458#. tatuhe cia super draw chef Gathemba. Yes, no gukuririkania ati guthaka super draw ni kaundu kahuthu muno. Urabatara kugura raffle ticket kuhitukira *675#. Hihinya *675# nagetha ugure raffle ticket ucoke ucagure super draw. All right. Ucoke ucagure kirio kwenda ucoke ugure tigiti kwina wa 20 nginya 40 oguo tu. Wakorwo ni raffle ticket yaku niyo yahituka we ukono wakuinuka na TV nduthi kana ciringi 200 mbeca farifari kuringana na nikio kugurire tigiti kana ukugure raffle ticket muthenya ucio. Thank you so much Chef Gathemba. Turari horo wa ugima wa mwiri na muthenya wa umuthi turari horo wa prostate enlargement na nitukutia horo wa prostate cancer twarugia ithaa twina ndagitari Muigai wa Mararo ni atwira neurologist na atwira wira wake atuhe wira wake twatauka makiria tutige gukorwo twi nduma-ini na ni atwira wega ati mweri uyu wa September ndagitari watwira ati nigetha athuri aria mahingurira kameme riu manyite mweri wa September ni prostate cancer awareness month ati niguo twagire kumenyithia muthikiriria wa Kameme FM na mundu othe urathikiriria amenya ati mweri uyu niguo mweri uria turathie turenda guthomithia andu othe mamenye uhoro wa prostate cancer netha mataukirwo wega ki uhoro wa murimu uyu netha gicunje kiria kinene gitige guka hindi ria murimu uyu uthiete muno wihire riria gutiri undu ungikika riro tangihona ya utari undu ungiko Dano Inaina ri haha tuthomere mohoro ma thita tucokererie na ndagitari Muigai wa Mararo urologist na riu tugucokererie na horo wigie prostate cancer ya muthiori thita Kayoka Muigai Kameme FM Kayoka Muigai Kameme FM Hoye hoye igana rimwe gaturu mwemwe hoye hoye Kayoka Muigai Kameme FM hoye hoye igana rimwe gaturu mwemwe hoye hoye Kayoka Muigai Kameme FM hoye hoye Kayoka Muigai Kameme FM Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka Muigai. We are telling them, you know what we did over the weekend. The people who are doing it in Nakuru, the people who are doing it in Kericho, the people who are doing it in Meru, please stop it. Because the moment we get you... Na koguo nienda tubande miti no wega. Na nienda tuitikanirie. Koguo tuamuita muke tubande imiti mugauka muo. Wale ambao ni afisa wa serikali lazima tusafishe boda iwe mahali pa biashara. Tari tuona macembe tukienja bara ciana ithia na gambuti turakuona hurubaro turi andu mahatĩrĩirio pio tondu bara tutire thitima tutire uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Thirikari nĩ ĩrahotomia ũtungata wa ũrigiti nĩ kwaga kwandĩka wĩra arigitani. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDO kuga mũndũrũme ũmwe kũrĩa Ikino kũraga nyina mũciari na thutha ũcio kwĩyũraga onake mwena ũcio na nĩirĩkĩtie kwĩhanda Muigai. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina.
Kiama kia rigitani goko bururi-ini KMPDU kirauga thirikari ni agete kurumbuya arwaru goko bururi-ini na njira ya kwaga kwandika rigitani akoigana thibitari-ini cia muingi. Kuringana na mwandiki munene wa kiama kiu Davji Atela, onyihu wa arigitani uria ugumeire bururi uraumana na thirikari kurega kwandika arigitani manyiheire 7,000 aria mathomete na gukinyeria ikero guku bururi-ini. Ica-ini ikuhe Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha nieriga kwanirira ati thirikari ni iramurika mendekithia ma kiama kiu kia KMPDU niguo kuona maria mangihota kurutithio wira na makinyanirio. Tutige na icio atongoria makanitha-ini kaunti-ini ya Kiambu ni moritie muingi gwithema na witikio wa ndini imwe iria iri no cuke guku bururi-ini. O ni thutha wa mundurume umwe kuraga nyina mũciari na njira ya kumuikia irima-ini ria mai na gucoka kwiikia irima-ini o riu itura-ini ria Keifafu Ikino mwena wa Githunguri. Njitagwo Pastor Sara Wanjiru wa Kamau. Ta meri ihitukite ni akoretwo agitwira horo wa murio wake hari githomo ajoinire, na koguo ni makoretwo mari na ngucanio ni tondu wa githomo kiria ajoinire, tondu ni githomo nginya arauga ni arero ni kugimario ta nyina na ni mutumia wake magimario nake, na koguo ni thina ukoretwo wi munene muno makiria. Na nitureciria kuringana na uria mwanake wake Kimanieka ni tondu wa ngucanio ya githomo kiu, tondu ni makoretwo nginya magikeria uka guku mucii na nigetha barute magongona, no nyina akauga gwake gutikurutura magongona macio tondu ti magongona kuringana na kiria wetikitie, na tuwiciria Kimanire aikia nyina irima hihi ni tondu wa kuregana na witikio uria koretwo ena guthini wake. Kurerikana ati atigaire makoretwo na ngucanio cia githomo kiria mundurume ucio araingirite, na kuria kurerikana ati nginyagia ni araugaga nyina ni abatie kugimarithio, giko kiria gitigite andu a mucii hamwe na andu a itura magegete mari na kiha hamwe na ciuria nyingi. Tagwa Steven Njuguna Njoroge, Assistant Chief kuma Keifafu. Ni tata witu no ni ukoretwo na kamvutano kanini baina ya Kimani uria ukoragwo ndagitari tura ria Dumberi hamwe na atumia yake eri aria makoretwo thiini wa mucii wa Kimani uria maikaraga. Muthenya niguo kurikiria kunutwo thutha wa ng'ombe utwikanira nia muno gwatuika kumenyekana he ng'ombe ciake tirio tene kuoneka he kindu gitarathi wega ria gukire kororwo rima rikorirwo rihinguritwo na mwiri wagituika wa kuoneka thiini wa mai-ini. Tukioire makinya manarua twagita andu athima moto kuma Githunguri hamwe na thigari kuma Ikinu Police Station ikiha kinene thiini wa itura na thai nene muno thiini wa family tukiruci members area family. Igoti nene kuria Eldoret nirerekereirie mundurume umwe uria uragumeirwo ni thitango cia uragani na kahingirwo kwa ihinda ria miaka 8. O ni thutha wa mwena wa thitango kwaga uira muiganu wegio cukio cio. Na James Gitaka mwandiki wa mohoro kaunti-ini ya Uasin Gishu ni ararungirerio royo. Jaji Ruben Nyakundi ni arekereirie mwikoiro Moses Rotich thutha wa mwena wa thitango kuremwo ni kuruta wira wa kuigana gukuruhania mwikoirwo na thitango cia uragani. Moses Rotich ni erikanite ni oragire Hezron Mulwo utuko wa tariki 22 mweri wa 9 mwaka wa 2015 igeshagine Kianorama mwena wa Keyo North kauntini ya Elgeyo Marakwet. Jaji Nyakundi ni ugete aira ana aria maritie mbere yake matikoretwo na wira wa kuigana otiga mihuhu ya gukuruhania mwikoirwo na gikuo kiu noguo cira ucio nduri na maguru na aumania kuteaniria. Jaji Nyakundi ni ugete mutongoria wa thitango cia muingi ni agararite ihoto cia mwikoirwo uria akoretwo hingiirwo njera gwa kahinda ka miaka 8. Akiruta itua riri Jaji Nyakundi ni hinyiriire kuga ni wega makiria andu 10 makirekererio ni igoti ni undu wa mahitia mekite handu-ini hakuha kioho mundu umwe utari na mahitia. James Gitaka ngiripotera Kameme Kayuka muingi igoti-ini inene ria Eldoret. Galdo cia mwanya James Gitaka ni tugomane cia handa thaa 7 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimo namba 0704 111 555. We, takujira shafashi hau na bosho. Gekeno. Raha. Chapati soft ugali kushika. Naivasha, are you ready? Muikari wa Naivasha na matura maria marigiceirie gatano gaka twina date nawe okoshemania na team Shanjamuka
na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jane. Ina mwingine wa twaria batahũthagĩra kĩraiko nĩ gatano gaka kũrĩa Naivasha Town o hau thitĩji tumagaretio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana kavagara nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kayoka Muigai kameme tikavagara wĩra nĩ mũtu ndakorwo tikavagara ona kabotho-inĩ ũcio gĩkue halo tatũrĩte nĩ kabara ya ngano na ya ngima teke kabotho-inĩ ũcio kue arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire ũtarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima cabaci gũthakara ngima nayo dukaini ndugetie mutu na usinikoseshe tena ugali sasa ni kavagara etia kavagara ni wĩriragĩria kũgĩa na mũcika na gwaka nyũmba ya biacara Kiambu County ũkarĩwĩgĩra na broti thĩinĩ wa Iconic Estate Kikuyu Project Prime ya Icon Prime Properties Limited kambuni ya kwĩhokeka thogori-inĩ ya mĩgũnda. Ici nĩ broti ciĩthigio ndagĩka 15 kuma Kikuyu Town na ndagĩka 35 kuma Nairobi CBD ciĩ kũndũ kwega gũkũrĩte na njĩra nene mũno ũguo no wake mũciĩ wa gũikara kana nyũmba cia gũkomborithio thũkũmage kwĩna maĩ thitima bara cia thĩinĩ na gũkairigwo wega. Wagũra cash ni 1.5 million na wagũra na installment ni 1.7 million ũkũrĩhe deposit ya 450 balance mũrĩkanĩre. Thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma taitũ. Aranĩria na Icon Prime Properties Limited kũhĩtũkĩra 0790185555. Kiroto kia muhuri biacara o wothe nĩ kuona biacara yake igitherema. No rĩmwe biacara nĩ iremaga gũtherema nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, stock ona kana indo cia kũhũthia biacara ta ngari kana macini. Haha niho Family Bank marokĩra. Family Bank nĩ bengi ya mũbiacara o wothe. Nĩ moĩ mabataro marĩa meho biacara-inĩ. Mena loan rwa biacara harĩa ũheagwo working capital, import kana export financing, boards, stock financing, agri loans na asset financing. Wĩna Family Bank no wamũkĩre ũtungata wa bengi ũrĩ o harĩa ũrĩ. Theremia biacara na Family Bank. Wĩkinyie rũhonge rwa Family Bank hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0703 095 445 kana 0703 095 000. Family hujengana, njoo tukujenge. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme Kayoka Muigai tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho mũthenya wa Wednesday tũgakũrehera ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Twĩna rĩgĩtarĩ Dr. Muigai wa Mararo nĩ gũkũ nĩ arĩrĩria ũhoro wa prostate atwĩra ũhoro wĩgiĩ prostate enlargement na rĩu tũgũcoka tũmũrĩke kidogo nĩ ũndũ wa ithaa ũhoro wĩgiĩ prostate cancer. Koguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ tũgagũcokeria ngatho. Asante sana. We ũroria kĩũria rĩgĩtarĩ akĩrĩkia nĩ egũtũhe na mbere tũngĩhota kũmũnyitia nayo nĩgetha ũgakorwo wĩ wa gũteithĩka ndũkamaĩrĩrie. Koguo nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrũmba na niĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo. Nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ gũkorwo akĩhĩkahĩkwo nĩ arĩa mamwetereire kũrĩa thibitarĩ-inĩ rĩ tũkũrĩha mbiru citũ ithaa-inĩ rĩngĩ kana matagĩka marĩa tũgũtigĩrio. We ũkĩmenye ndagĩtarĩ akiumĩra ũguo nĩ tũkũrĩa ngima ya mũtu wa kavagara. Coke tũkũrĩa kũrĩa ũgũthiĩ mabengi-inĩ ũheo mbeca cia kwandandũra biacara yaku. Tũkũrĩa handũ hena ng'ũndũ njega ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Na ndagĩtarĩ korwo no tũhutie ciĩgiĩ prostate cancer. Thank you. Nĩgetha tũtaũkwo kũu nĩ kuuga atĩa? Gwĩciria ũndũ wa mbere ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtarĩ waigua kĩo cancer. Gũtirĩ mũthikĩria ũtarĩ waigua kĩo cancer. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩmakagia andũ ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ kĩmakagia andũ ta kiugo cancer. Na ona ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ tũkorwo na ihinda inene mũno kwĩra mũndũ atĩ rĩu nĩ wamenya Mũthoni wĩna cancer. Ũndũ ũcio nĩ ũhahũraga andũ mũno. Na cancer ya mũthiori rĩ kana prostate cancer rĩ nĩyo cancer ĩrĩa ĩnyitaga athuri arĩa aingĩ mũno. It is the commonest cancer in male. Yes. Okay.
no wega wa cancer no ri well ndiye ka gwe cancer koragwo na mawega no wega wayo ni atiriri ndikuraga na ihenya uguo muno no wikare nayo in fact athuri ingi magiyuka murimu uyu wi stage 4 ri ni maikarite na murimu ucio akui makiria ma miaka 5 matare mamenya na murimu uyu wathondekwo ri ni uhonaga ni well ti kuhona depend na stage no ndutengeragia mundu uguo muno so that is prostate cancer dukuhinyagiriria uguo muno utaikorwo utheremete muno uke we stage 4 na nikyo turariria uhoro uyu wa prostate cancer o mothe tondu tutirenda andu moke hindiria murimu uyu uthukite ukahindiria murimu uyu gikorwo we stage 1 kana stage 2 tugakwira we turagwika operation na twaruta cancer yaku result ni cio ici you are fine yes thina mbere na maica maku hau niho turenda ki twariririe niho turenda andu moke mamenye uhoro wa murimu uyu na moke hindiria murimu uyu iki wigate na tene ya tuhote kumathondeka utethegete muno yes prostate cancer lule murimu uyu ngwirire unyitaga hari athuri anana muthuri umwe ni akagia prostate cancer aikorwo hena athuri akiama maikarite handu marathikeria out of 8 one of them ni akagia prostate cancer out of 36 of them umwe wao agakua ni undu wa prostate cancer ona namba icio the numbers are staggering ni namba cia gutumakia muno murimu ndakura niguo koragwo wi munene wi unyitaga athuri aria ingi muno thiini wa Kenya na murimu uyu unyitaga on average muthuri akinya miaka ungioya athuri aria othe manyitite magite murimu uyu ri wike average ya miaka yao ri average ya miaka iria murimu unyitagira andu ni miaka 66 at 66 years that is when you are at high risk ya ukona murimu uyu naona manyitwo ni murimu ucio ri hari murimu uyu kuragagira muno ati uge ni wa kurekia muno ri about 76 years 10 years after no kurigana ki murimu uyu woka at what stage yes so uri ukiuria kiria kingi muthikiriria ni njoy areyuria ni atiri niki kireha murimu uyu wa prostate cancer now prostate cancer ri irehagwo number 1 ni family history aikorwo baba wanyu ni ari na murimu uyu aikorwo brother yaku ni na murimu uyu onawe we at risk witemini rinene muno ria kunyitwo ni murimu uyu wa prostate cancer wigacira-ini gaceke muno wigacira-ini gaceke muno number 2 aikorwo uri andu a ngothi njiru ta ithui nyauthi ni tuonekanite ati mithiori itu ri ikoragwo iminene muno ukira athungu na mithiori iyo ri ni giaga cancer muno gukira athungu na ona tungiya cancer iyo ri ni koragwo imo aggressive ni gututengeria muno gukira andu eru okay undu uri ungi naguo ri ni kuri kindu gitagwo genetics kwi maundu maigana ona mahanika thiini wa DNA citu igatucungiriria kugia murimu ucio koguo ti maundu ungigiriria aca of course na miaka uri urathii ukurite noguo murimu ureka atia noguo urathii noguo urathii ucemetwo ni murimu uyu uri urathii wikuraga ni hinya muno ukore ati mundu na miaka 45 na ki ena murimu uyu koguo kaida maita maingi ukora ni andu makinyite miaka 50 and above again otoria ngwiri uhoro wa muthiori he maundu maigana matirehaga murimu uyu no ungigia murimu uyu na ni ugucagia thigara murimu ni ugutengeria muno makiria no ngera mwaki maguta yes no ngera maguta mwaki-ini ucio aiko ni uri sukari na no ngera ki no ngera maguta mwaki-ini ucio aiko ugutengeria ki makiria no sti kurehe murimu uyu koguo mundu wa thigara na mundu wa sukari na mundu munene muno wina kiro nyingi matikugia murimu ucio ni undu wa maundu macio no magigia murimu rigi ni undu wa family history kana genetic ni ukumatengeria ki makiria muno now ni maraganda ngi arakwira ni ona stairs thiku ici ndingihota kurikia tondu ndirahoma na ihenya no gitumi kiria kiratuma mahome na ihenya niki ni thakame ithiete thi tondu cancer ni yathire mahindi-ini maria mathondekaga thakame ngi arakwira hi githuri kiu giakwa ri ndiraigua wega ucio ni murimu uthiete ugakinya stage 4 oh no okay ukajigoturwo ni githuri tondu already murimu ucio ni spreadete maita maingi uthia mugongo maita maria maingi muno andu aya moka na thina wa guturwo ni mugongo no by the time uroka unjire ni uraturwo ni thina wa mugongo guthimia uguo ndicirie menye uguo iyo ni prostate already ndiramenya we are talking about stage 4 oh god no hau niho andu aringi mekaga atia mokagira andu aria angi nao ri moka na thina wa mathugumo
Kongo mayukana thina wa mathugumo ri wona twa mathima ni undu wa prostate enlargement ri twakora PSA ciao ri ci iguru muno ino PSA ni ndu ni droka I'm coming to that tukamathima twakora ati haya kumbe na mena cancer koguo no ugie wibo wa muthiori na oho thini ukorwo na ki na cancer okay na no ugie prostate cancer na ikorwo ni rahinga njira ya mathugumo kana ukorwo andu aria hari andu angi na umoka magithuguma thakame okay andu acio nao mokaga magirathuguma thakame wathi guthimo gakora ni prostate cancer right now kuma hau ri na haha ni hundire muthikiri anyite muno ri tanyita wega no kururire wega wa murimu uyu ni atiriri ati no tuunyite tene ni uri githimi gia thakame gitagwo PSA ri itagwo prostate specific antigen ndienda manyite hau manyite tu PSA wenyita tu PSA nona toria atumia mathia magekwo pap smear for cervical cancer mathia magekwo mammogram for breast cancer ona prostate cancer ni screening ati hari githimi tu githima tunyite murimu uyu iki we tene kana tukwire hihi wewe sawa soka thamia kairi tuthime githimi giki gitagwo PSA now PSA ni githimi gia thakame ukarutwo thakame ugetera kuma ndagika 15 kinya mathaa meri kuringana na laboratory ria wathie gwika atia uthimo githimi giki yukagi value ni namba koguo gitiri ati positive or negative ni namba ukairwo yaku 2 4 5 1000 100 10000 okay kuringana murimu waku ukinyete ha now PSA ndikwiraga ati wina cancer no ni twiraga atiriri hena likelihood ya we ukorwo wina cancer okay koguo rutu ya PSA yaku tucoke turingithanie na brother yaku akwire ni cancer baba wanyu akwire ni cancer history tukona ki wahota hi gukorwo wina ki wina chance nene ya gukorwo ukigia ki murimu uyu wa cancer ya prostate ndirauga atia aikorwo wi muthuri urathikiriria aikorwo wi mutumia kana muiretu ni uri you have brothers you have fathers you have husbands aikorwo kwanyu ni kuri family history ya prostate cancer na ni ukinyete miaka 40 uthi uthimwo ki PSA aya agio the matari family history aikorwo ni ukinyete miaka 45 uthi uthimwo PSA tareke tucokere aikorwo wina miaka 40 na ni kuri family history ya prostate cancer uthi uthimwo PSA aya agio the mundu ukinyite miaka 45 athi athimwo PSA wow okay na ni githimi gia thakame ukwirwo your PSA is 2 aikorwo wina miaka 45 na ona gutire history thie uthimwo thakame uge PSA ndukihe birthday gift nduthie tu rutwo thakame thie tu ni gathakame kanini ukurutwo gathomo ukerwo value now undu urio gwika the next thing ni ati ugwika atia na value yo wona waheo result icio cia kuri uthie kwi ndagitari umwire ndagitari ta diarrhea value no ri iroiga atia cia kwirauga ni 10 na ndina miaka 50 na baba itokwire ni prostate cancer ugo ni kuga atia ndagitari agutairia kwire hi haha aroiga atia no ko wi at risk okay reke tuhure mbica ino turoreka wina cancer kana uyu nake agatwire yaku ni 1 eto gukwira wewe wina miaka 43 yaku ni 0.1 wewe sawa so kera na nduri family history so kera yaku thutha miaka 8 kana ina kuringana family history so most important thing the uthimo PSA oguo tu thakame ucoke uinterpretero wona ya interpretero ri kuringana na family history yaku ri na miaka yaku ri nyukirwo hari uri na kwi mundu ukwirwo we cokera thutha miaka 2 we cokera thutha miaka 8 aikorwo wina miaka ta 78 uguna yaku A1 I can confidently tell you we dragia prostate cancer wethi weterere ngai wethi uthi na mbere na maisha maku see that koguo muthikiria aikorwo ni ukuriganirwo ni maundu macio magi mothe twaria thimo PSA cokio thie kwi ndagitari akuinterpretire value yaku tondu value ya 4 he mundu umwe wa miaka 66 na value ya 4 he mundu wa miaka 55 no ni ari family history ya prostate cancer they mean very different yes so that's all wow PSA screening ndreciria he ithimi ciatuikaga cia gatonye njigua magithi guku kuheo insurance maregaga he handu anga mahihinyagwo ndreciria nikio matagithiaga ni ndiroka hau riu ri
So hiyo ni screening. Okay? PSA screening. Yes. So ugioka office ri, uke office yakwa. Clinic. Clinic. Uke ujire ndiatu ni mo kana dreda screening kana dreda atia. Ni tuthima githimi kiu gitagwo PSA. That is usually baseline. Yes. Mundu othe no nginya gwikwo PSA. Wona tweka PSA ri kuringana githimi gya kukiroiga atia ri. He mundu ukana githimi gya 0.1. Ke utiro to gwika. He mundu ukana PSA yake over 100. Now over 100 ri ni kujira it already, this is my suspicion. Ni kujira there is a high chance that you have prostate cancer. Okay? Now muthiori wona wanene hari kana ungigia cancer ri unenehaga na njira-ini ya kioro. Okay? Now hindi ogatene ri utari na PSA ri uria mundu amenya kana muthiori wake ni unenehete kana hihi wina uibo ri no unenehaga na njira-ini ya kioro. Koguo tungithimi na njira-ini ya kioro ni tukuhota kumenya muthiori uyu ri uhana atia. Ukinyete ku. Na no kaune kana no kuhutia tukuhutia tuigwe muthiori ucio aikorwo wina cancer ri muthiori ucio kwa wi mumu muno ukoragwo wi very hard rough ukoragwo tari muthango uguo. Okay, ni uguo ni tumenya no ukoragwo ndungihota guthie no uria karaga kungihota ugatwara na iguru na nathi muthiori ucio ukoragwo wi fixed ucio ni ukoragwo ukimenya outright iyo ni cancer. Yes. Koguo githimi kiu ri athuri metigagira ri ni gituteithagia muno. No ti andu othe mathimagwo githimi kiu. That is very important to know. Ti mundu othe othimagwo. We no ukena na PSA yaku ngwire awethi uhoro bica itagwo MRI. Anyita we abauke hatuthime. Nera tumenye ati niki kirathie na mbere. Yes. Ona twathima PSA yori kuringana na value yaku ri aikorwo ni tura suspect wina cancer ri tutumaga bica itagwo MRI. MRI of the prostate. Yes. MRI ni gutwira atiriri niki kiratuma PSA no ithi iguru no korwo wina infection itagwo prostatitis kana uibo hihi kana itugire haha ri he kindu dagitari ucio wa radiology wa hura MRI agatwira dagitari he kindu ndirona haha na ni suspicious no ndanatwira ni cancer no natwira he kindu gitagwo gĩ suspicious akajokeria result icio ngoka tukaria nawe ngakwira riu haha no na haha he kindu kironeka ni suspicious na ni mbica ni kindu urona ngakwira riu haha kiria tugwikari tugwikia gacindano turute kanyama hau tukunye tutwae laboratory dagitari witagwo pathologist atutaririe ekire kanyama kau under wa microscope akarore atwire niki kiu gĩ suspicious hau ni cancer kana ti cancer. Okorwo ni cancer ni cancer muthemba uriku ni cancer type A kana ni cancer type B. No okorwo ni cancer yori how aggressive is it? Igithina ni kuri ithimi icio matwiraga riu riu report yo yoka ri he maundu maigana ona ndoraga ikanjira hi kuringana na haha ri ni aggressive kana ti aggressive ni cancer type A kana ni cancer type B kana okorwo ti cancer ri niki ni igutwira wanyita koguo ni tweka PSA ni tweka MRI ni twaruta kanyama ni atwira ni cancer. So now the next step ni wika kindu gitagwo staging. Staging ni kurora atiriri murimu uyu uri withi na cancer uthiite ugakinya tondu uko ni tuthondeka kuringana na stage. Riu he ithimi ingi tukuhura na thiku ici gatena tene no iwaga andu makiuga mathi India kuhurwo bica itagwo PET scan. Riu bica iyo is available locally ugithiaga kana uthi Kenyatta University Teaching Hospital ni mahuraga bica itagwo PET scan. Koguo tugutuma bica itagwo PET scan iwe kuhuraga mwiri wothe kuma rucwiri-ini kinya kiara kiria gia kuguru igatwira atiriri dagitari kuringana na bica ino twahura ri murimu uyu uri wi stage 1 kana wi stage 2 kana wi stage 3 kana wi stage 4. Koguo riu tuguthondeka kuringana na stage. Very important. That is one. And number 2 tuguthondeka kuringana what can you handle. What treatment can you handle. Niki ungihota gukorwo riu tondu kwi mundu gukora stage 1 ni murimu tungithie twike surgery na turute muthiori ucio wake no mundu ni murimu ni murarumu ena mathina mangi na thina wa ngoro kana ni very weak koguo tungithie wika surgery koguo kuringana na maundu macio meri. Yes. So that is the investigations we do. Yes. Risk factors ni twaririe niki kigumagira ki dalili murimu uyu na toga sign and symptom ya moka nacio ni guturwo ni mugongo ringi mathugumo na thakame ni marahoma muno na twari uria twekaga atia turoraga murimu uyu twauga gwikwo PSA MRI biopsy kuruta kanyama kau niko getagwo biopsy na gwika kindu getagwo staging
tukahũthĩra kĩndũ gĩtagwo PET scan kana mbica ingĩ. Rĩu kũndũ kwĩ mũndũ rĩngĩ wĩna kũu Tana River gũtirĩ PET scan, no kwĩna CT scan. Koguo no tũhũthĩre just a normal CT scan tweka staging kana kĩndũ gĩtagwo bone scan. So wona tweka staging then the next thing ni treatment. Now most important thing ni ati treatment ya prostate cancer ndĩkoragwo ya mũndũ ũmwe. Tondũ unaona ni ũrabatara ni ndĩ urologist nĩ ngũruta kanyama karĩa ngũre mũrimũ waku ũkinyĩte aha. No rĩu kuma hau rĩ tũikaraga thĩ tuka discuss mũrimũ waku kĩndũ gĩtagwo tumor board. Tumor board rĩ tũthiaga tũgaikara thĩ tũrĩ aingĩ. Ũgaikara thĩ na ndagĩtarĩ ũrĩa wĩtagwo pathologist ũrĩa warutire ũrĩa twatwaire kanyama, radiologist ni ũrĩa wa mbica na ethoke atwĩre for sure mũrimũ wĩ stage ĩno. Na urologist ni niĩ ngokaga mwĩra kũringana na PSA yarĩ ĩno ndekira kara harĩa ndaiguire mũrimũ ũyũ. PSA nĩ harĩa thakame-inĩ. PSA nĩ harĩa thakame-inĩ. Na na thutha. Harĩa na thutha na mbica nacio irauga ũguo na mũrwaru ahana ũũ. Yes. Haya hagoka mũndũ ũngĩ wĩtagwo oncologist. Oncologist ni ndagĩtarĩ wa cancer. Nacio makoo marĩ rĩ kũrĩ ũngĩkũhe ndawa wĩtagwo medical oncologist na kwĩ wa gũcina. Wa gũcina wĩtagwo radiation oncologist na rĩu hena urologist surgeon. Yes, wewe wa gũthĩnja. Yes, urologist is a surgeon. Twaikara thĩ tukarora mũrimũ waku kũringana na stage rĩ ũgũthondekwo atĩa. So rĩu ũgũthondekwo kũringana na kĩ na stage. Now the most important thing mũthikĩrĩria kũmenya nĩ atĩ stage 1 and stage 2. Rĩu ndagĩtarĩ atano. Rĩu tũrĩ aingĩ hau twaikara thĩ nĩwe tũra discuss wona ndũramenya no tũikara thĩ tũgakũ discuss. Okay, so every Friday morning we have a nationwide kĩndũ gĩtagwo urology tumor board o mũthenya wa gatano tuikaraga thĩ tuka discuss. Rĩngĩ tũra discuss mũrwaru wĩ Gĩthumo, ũrĩa ũngĩ Hola, ũrĩa ũngĩ Lamu na ũrĩa ũngĩ wĩ Lokichogio. Ona matiramenya no tuikarĩte thĩ from 7 to 8 tukama discuss. Then we come up with a decision ĩrĩa mũndũ wothe nĩ areka atĩa nĩ agree nayo. Yes. Tete wĩikare we to nĩ gũthĩnja uge mũndũ ũcio nĩ kũmũgonia ndĩmũkagwĩrĩte ũguo ndĩ wiki. Maũndũ maya mendaga tondũ you see we are dealing with cancer, life and death. Koguo twendaga tũkamũhe all the benefits. Yes, twendaga tũkamũhe all the benefit mũrwaru agĩka atĩa angĩtũngana nayo. Umire kuma Ngai akũrathime. Ndũya ndona gũkũ no kũthĩnjwo marathĩnjwo kaigua mũndũ ũcio arahutirio arakua thutha wa wiki igĩrĩ. Ona mokaga magatwĩra niĩ no amenya ndathire na kũngĩthĩnjwo nĩguo ndeirwo ndĩna cancer. Ũkono no rĩu rĩ ti mũndũ wothe wagire kĩ gũthĩnjwo he wa gũthĩnjwo he wa gũcinwo he wa kĩ. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda mũthikĩrĩria amenye nĩ atĩ nĩ mũikara hau tegwa ngiuga atĩ mũrwaru we ndũrĩ mũrwaru we mũthikĩrĩria amenye nĩ atĩ ona we ũraigua ũkĩrĩ nĩ ũkinyĩte hau na nĩ wĩrĩtwo nĩ atĩ mũrimũ waku ũngĩkorwo wĩ stage 1 kana stage 2 we can cure that disease. It can be cured. Kuhona. Wow. No agĩkorwo wĩ stage 3 kana stage 4 then tuga kĩndũ gĩtagwo palliative nĩ gũthaitĩra. Na rĩu we ũrauga atĩ mokaga me stage 4. Hau niho thĩna mũnene hau niho kĩeha gĩakwa gĩkoragwo kĩrĩ mũno tondũ moka me stage 4 nĩ tũramenya we are not talking about cure tũrari ũhoro wa gũthaitĩra nĩ tũgũthaitĩra mũrimũ ũcio ndũgeke atĩa ndũgathiĩ na mbere tũkaũrũgamia no ndũkahona ũguo we nĩ okorwo nĩ ndawa tũraria we nĩ gũthiĩ na mbere kũmerangia ndawa okorwo nĩ cindano nĩ gũthiĩ na mbere gũtheca cindano for life. No mũndũ stage 1 kana stage 2 tũragũthondeka rũgano rũrũgeka atĩa rũgathira. Yes. So now mundu stage 1 kana stage 2 ri nona aim is cure. Yes. The aim ni guthondeka rwano ruone. Koguo mathondekagwo na njira igiri. Either no tũgũthĩnje. Okay. Rĩu tũgathiĩ tũkaruta muthiori ũcio wĩ wothe na mũrimũ waguo wothe. Tũgacokeria ndagĩtarĩ ũrĩa wĩtagwo pathologist. Agatwĩria atĩrĩ mũrimũ ũcio twaruta rĩ nĩ tũruta wothe. Nĩ umĩte nja wa harĩa twaruta maoka magatwĩra mũrimũ ũcio nĩ waruta wega, margins are negative. Wow. Atwĩra ũguo rĩ ndagĩtarĩ nĩ akenaga rĩu ũkorwo nĩ tani ndinjiguaga ũhoro ũcio nĩ kũgera handũ nĩ ngũhera handũ na gacokeria mwĩrĩ pole ũgacokeria hakiri ngatho gacokeria mwĩrĩ pole nĩ ũndũ wa kũmenya hau nĩ twaruta wĩra mwega ũcio nĩ muoyo ucio ni undu umwe undu wa keri ri mundu ucio no athie kwa kindu gitagwo radiotherapy gucinwo kana kindu gitagwo brachytherapy. Yes. Brachytherapy nto cindano no ta radiotherapy no cindano twikiragwo hau prostate tugaikaraga tukirutaga ki radiotherapy yo. Again the aim is cure na macio ni maundu mothe all those are available here locally in Kenya. O ti maundu marabatara uthie ati India ga South Africa kana ku na Turkey na Spain no macio ni maundu marekira goko. Yes. So ucio ni murimu stage 1 and stage 2 cure. Yes. Wona to ikasaja ni ugu close chapter closed kuma hu no monitoring nturi kuona rigi tha mĩeri 3 tha mĩeri 6 after 1 year kuringana na mũrimũ ukuri agitwekire surgery tene riu ona tutimonaga
tondå marä kä ria mä aka 5 na PSA ciao cikoragwo cirä othe kamera we cokegere PSA hä ndä å kona ciakinya nä å goka but you are fine må rimå å cio ona wakinya stage 3 kana stage 4 rä tå tirari horo wa kiwa tũrari horo wa gũthaitĩra mũrimũ ũcio kwa mathondeka ona kĩndũ rĩu gĩtagwo hormonotherapy kana chemotherapy plus radiotherapy okay maũndũ macio mothe na hormonotherapy rĩ anakorana na mũthuri agĩkwĩra niĩ he cindano thecagwo haha nda thutha wa mĩeri 3 ĩyo nĩ hormonotherapy na wĩra wa hormonotherapy ĩyo rĩ ũkorwo wa gũkat kĩndũ gĩtagwo testosterone okay kana rĩngĩ magakũhe ndawa cia chemotherapy kana no ũcinwo no thiĩ na mbere gũthecwo cindano icio kana ndawa cia kũmeria okay ukerwo we ũrĩmeragia tũtawa tũtũ for life kana kinya hĩndĩ ya PSA yaku ĩkambia gwĩka atĩa ningĩ kwambata tũcenjie ndawa icio koguo mathondekagwo kũringana stage that is important to note so that is treatment uguo nĩguo mũthiori ũcio ũthondekagwo kũringana na stage kũringana stage na itanarĩkia mũthoni rĩ kĩnjĩre mũthikĩrĩria he kĩndũ kĩmwe guthondeka cancer generally is very expensive no ndenda kumera atiriri he kindu gitagwo NHIF na nditumitwo ha ni NHIF by the way and I don't know ndutagira wira thirikari no ndenda kumera atiriri thiĩ wĩihũrie NHIF iyo tu ya 500 kana uria macenjia megutwira twĩrĩhaga atia tondu thia ugakora mũrimũ wĩna goro mũno guthondeka no NHIF ĩrĩhaga mbeca icio ciothe ũngĩũria andũ arĩa marathondekwo prostate cancer nĩ megũkwĩra matirĩ mbeca marutaga marĩhagĩrwo nĩ NHIF no thia wakora mũndũ ena ngari nĩ athiagia accident na nĩ goro wa mbeca cigana goro wa cindano ĩno thecagwo o thutha wa mĩeri 3 rĩ nĩ ngiri 29 thutha wa mĩeri 3 he ndawa ingĩ cia kũmeria o ndawa icio o thutha wa mĩeri 2 NHIF ĩrĩhaga ngiri 120 something na nĩ ĩrĩhaga koguo rĩu tũngiuga atĩ ndũrĩ na NHIF ona ndiũĩ kwendia ng'ombe cigana atĩa kana mĩgũnda kana harambĩ ũgwĩka cigana atĩa no gakandi kau getagwo NHIF ka 500 tu tiga kũmaĩrĩria okorwo nĩ gwĩka operation na mũrimũ ũcio wĩ stage 1 NHIF ĩkũrĩhagĩra makĩria ma ngiri 250 atĩ yes no arĩha 500 o mweri so most important thing gucia kiria ndenda muthikĩria aume nakio haha rĩ number 1 thiũ thimo PSA thimo thakame wena miaka 40 na nĩ ũrĩ family history ũyũ ũngĩ wothe wĩna mĩaka 45 thimo na ti kuga atĩ wĩthimagwo o mwaka PSA screen nĩũkwĩrwo rĩrĩa ũngĩcoka PSA screen number 2 ũrĩa kandi ya NHIF it will no ndũĩ andũ angĩ mathiĩ ũkamera atĩ ũthiĩ ũkaihũria kandi ya NHIF wakũria no wakora niĩ ndĩrarwara you never know mũrimũ ndũrĩ njamba yes mũrimũ ndũrĩ njamba na ndũhoyagwo ũhoro no ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai yes tiga kuga cancer ĩgoro nĩ ũrarĩhĩrwo nĩ NHIF na nĩ ĩrĩhaga so I keep telling people na ati ndiroka kuhunjia injili ĩno ya NHIF na mandihe aca so that is prostate enlargement and prostate cancer twarikia rĩu rĩ ũtathiĩte rĩ tondũ rĩu nĩ ndĩrona renda gũthiĩ rĩ athuri nĩ magũteithĩka mathimwo thakame we tiga kuga atĩ rĩo kamwana ka mĩaka 40 thiĩ ũrorwo thomerwo nyamũ wĩna mĩaka 45 thiĩ ũthimwo thakame na waigua dalili icio wagweterwo nĩ rĩgĩtarĩ ona akorwo ndũrĩ nacio we thiĩ ũthimwĩrwo thakame waigua dalili icio thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ tiga kuga nĩ wagwĩte na ngari tĩnũraturwo nĩ mũgongo nĩaringirwo he thenge ya mũringire mũgongo nyamũ hĩndĩ ĩyo ĩtambĩte gũtamba nyamũ ĩthongete gũthonga ũkerwo we mũthiĩ harĩa wĩkithio exercise ĩtagwo physiotherapy by the time ũrarĩkia gwĩkwo physiotherapy macio magũrũ matingiuma hau no ta njĩra tĩrĩ ũkiumaga tondũ nĩ warĩkia treatment nĩgetha ũtũhe namba cia thimũ mũndũ ũtananyita wega prostate cancer ya spread ĩhutagia kwĩthiaga ĩgatamba nginya kũ prostate cancer rĩ ikiambia gũtamba rĩ ĩthiaga mahĩndĩ-inĩ that is the first place yamba ĩgathiĩ ngai-inĩ ciĩtagwo lymph node kuma hau rĩ ĩgathiĩ mahĩndĩ-inĩ na mahĩndĩ rĩ ĩthiaga mũno mũgongo kana ĩgathiĩ mahĩndĩ maya ma njohero metagwo pelvic bones hau nĩho ĩthiaga rita rĩa mbere ĩkĩanjĩrĩria yambagia mahĩndĩ ĩgathiĩ hau kuma hau ĩgathiĩ ini-inĩ liver yacoka yathiĩ ĩgakinya mahũri-inĩ by the time rĩu yakinya mahũri-inĩ na ini-inĩ then ĩyo nĩ stage K nĩ stage 4 plus ndĩramenyeka kũrĩ rĩ rĩu gwĩ stage 4 rĩu stage nĩ ikoragwo na 3 things ndiwĩciria gĩkĩ nĩ gĩthomo ndĩrenda gũthomithia this is detail nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo TNNM koguo rĩu nĩ ikoragwo na M1
B, A, B, and C. Kwa uli kuligana ikinyite hari ni tugukwira wewe stage 4C. Ona yana kinya hau ri twararirio horo wa palliative. Tondu yathie mahindi-ini yabagia kuria thakame riu. Ona ningi no agia mathina. No thakame wongagirirwo. No thakame wongagirirwo, thakame ci thi, spinal cord ni atwikire compressed, ndungihota guthie, we ni wa kugarurwo. Pelvic. So I think bottom line atiriri tutirenda murimu ucio kinya hau. Sha tutikwenda uthima hu. Twaithuĩ mandagĩtarĩ ni undu utwikiraga unashindo sa umse alikoja hivi aje. Bas. Na riu thina ni atiriri uthio ugakora mundu kwanja thiaga handu we no mubira acenjagio catheter for 8 years. Athiaga hau na clinic agicenjagio mubira thutha wa wiki igĩrĩ thutha wa wiki. No ndarierwo atiriri maundu maya ari no mathondekeke ati no uthie kwĩ ndagĩtarĩ utige gucenjio mubira kana thimo PSA turore niki kirato mawikirwo mubira you know na macio ni maundu maturakaragia they make us sad. Yes, na tutirenda uhoro ucio kinya hau. Yes, cancer no ya prostate ni gucoka iurage higo tondu akorwo mathugumo ni maragicoka riu we kidney failure na we na cancer ya muthiori. Yes, kiria ikaga ri ni wekaga ni kugweta nona thungi prostate muthiori we haria thi wa thungi na mathugumo na muma higo-ini ri maikurugana he mibira itagwo ureters yukaga igoka kaingira ki thungi-ini na murimu uyu ungi spread ri no uthie hau thungi-ini uhinge mibira eno itagwo ureter. Ona yahinga mibira eno ri higo cigatiga kuruta wira riu ukoraga mubira wikiritwo riu kuma nanja direct to the kidney netha urute mathugumo tondu ona makuma ri nona ni wagia kidney failure uguo macio ni mathina ma riu urekwo dialysis urekwo dialysis na cancer na cancer. It's a bad combination. No way. Terrible combination. Ni tuthi thakame. My brothers and sisters 40, 45 PSA screening. PSA screening. Thomero ni ndagĩtarĩ uramenya ũrĩa areka. Yes. Na mago ya kizidi maumivu muone daktari mkubwa. Daktari mkubwa. Muigai wa Mararo. Ndio daktari munene. Specialist. Utiro notaveka gotondwari. Sio daktari wa kusoma mkubwa. Daktari mkubwa. Kawa githaka. Kawa cheza. Twana basi athimu kai. Umari. Na no manya. Todo athuri aturariria nao acio kwanza maiguire 66. No igwe rutaro jake igwe ni araturwo ni mugongo. Ni athoka kiongo. No wambie guturwo ni mugongo. Aici. No amenya by the andu ari ngiri. Bathia tu magituragwo ni migongo. Magituragwo ni in fact ni ndumagirwo athuri ngi muno kuma kwi orthopedic surgeon. Todo orthopedic surgeon amundu araturwo ni mugongo gathi gwi orthopedic surgeon akamurora akamwira aca. Bahati mathina makwa. Akuhurira thimu Muigai. He muthuri enda umuona kamwira sawa mutume agikinya ri ni uramenya it is bad. So it becomes very hard. Tukona wira muritu muno by the way hindi oguka tondu raguthikiririo uguo ngarwa result iria wanjira haha na gakwira no ni cancer na stage 4. It becomes very hard for us. Oh God. Yes. Tutigokinya hau ithu na ithu na nikio twi haha umuthi nera tuiki ate tuhunjie gospel yo ya PSA na screening netho ko ni maragia cancer ndungirigiriria ino ndungirigiriria yo oko ni guka but no to deal nayo gatene. Yes, netho thina mbere na maisha maku tutikwendekere 3 and 4 no ikorwo we ni urenda gugicaria daktari uyu witagwo Muigai wa Mararo daktari mkubwa riu wanje kumhiriria by the way atire na muthako daktari wajira ya mathugumo ri ofisi yako kwa mwenda wa hapa hilo he nyumba itagwo 40 suit hapa hii 40 suit building 40 suit hakuĩ na Kenyatta thibitari inyitaite na thibitari nene ya Kenyatta 40 suit National Hospital. Yes, 40 suit hapa hii 40 suit gorofa ya kanana suits uikara kuria wiroragire Nairobi we kuria anyenda kuona Nairobi ndi hari uguo hari agacombere 8th floor iretha ngahihia karira kiega tari polluted na guku thi ugoka office number 9 number 9 itagwo Mirazi ugathie Mirazi ugacemania na Muigai wa Mararo ni ukongora hau uikorwo wimwe na Mount Kenya ni thia Thika clinic itagwo Equity Afya Medical Center Equity Afya Equity Afya Medical Center every Friday 2 p.m. every Friday 2 p.m. I'm in Thika. Yes, Equity Afya Medical Center ugiuka hau ri ni ukongora
mithenya ĩngĩ o book appointment mithenya ĩyo ĩngĩ ni book appointment tondu nona ru urologist is a surgeon so maita macio mangĩ maita maria maingĩ muno ngoragwo thieta rĩu okorwo nĩ ũrenda kũ book appointment no ũhũre thimũ namba ĩno na ũroka Upper Hill yes 40 suits 8th floor number 9 room 9 Mirazi ĩtagwo Mirazi tũhoe namba nĩ 0725 49 80 90 kifogo mugwanja 2 5 inya kenda kifogo kenda kifogo ndirageria no wageria ndagĩtarĩ 0725 49 80 90 yes adil na rigitari ndikudil na rigitari kuri mundu gukigeithia ndungigeuka ria mbere tugutigeithie botige hena mutumia iharia gatanga kwanyu ni gatanga itu ni gatanga kuria kwa murathe na gikama wa mwaura wa Peter Kennedy etagwo nyina wa Toma na iyo matha nyina wa Toma andu amwite nyina wa Muigai kana nyina ndagĩtarĩ munene Haria kono metagwo ndundu ya cege gitiri ndundu ya cege gitiri etagwo nyina wa Toma andu amwite nyina wa ndagĩtarĩ Toma nĩ mũkũrũ Toma nĩ mũkũrũ Toma tiwe koragwo na ũhoro wothe andu mamwite mũthĩnjani ũyũ njorua nyina wa ndagĩtarĩ mũnene nyina wa Toma akoragwo kũ no sawa arĩ okũra araruta mawĩra make ũcio tiwe gũkiuga ũcio nĩwe kusema ũcio nĩwe ndagĩtarĩ mũnene kwa nyina wa Toma ndagũthaitha nyina wa Toma agĩthĩke ndũnyũ ya cege gĩtiri na hena kazi ndio guthikagiriria ucio etagwo Ciko ethika ageithike nake nĩ akĩgeithike yes naci angĩ othe rĩ matigĩgeithika andũ marũma mutumia ndũkũmũgeithia nĩ ũndũ wa Tim Shajamuka ndiũĩ kana nĩ arathikĩrĩria no mũgeithia gĩkũyũ ona gũkũ kwanariaka bye muthikĩrĩria Kameme FM thank you bye at least nĩ tuma na kĩeha kwanza stage 4 rĩu reke twambe tũtheke na tũgũcokerere namba ya ndagĩtarĩ mũnene wa kũrĩa kwa nyina wa Toma kũrĩa gatanga 0725 49 80 90 na twacoka twakĩmenya kũu to kũruta mũrathe marutaga andũ athomu no ndinakiuga mũrathe ti mũthomu asante sana daktari. God bless you so much. Jetagwa Susan wa Mwangi.